Kiama kia Wiper na DAP-K nĩ imwe cia ciama iria ciombĩte ngwatanĩro ya Azimio, atongoria ciama ici rĩu makĩonekana kuoya mwerekera mwerũ. Hĩndĩ ya kũrugũria wabici njerũ cia DAP-K, atongoria aya nĩmeranĩire kũnyitanĩra na gũthiĩ mbathi ĩmwe gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Dr. Fred Matiang'i called me from where he is. Ameamua atawachilia hiyo kazi, atarudi Kenya na yeye atakuja kukuwa na hawa ndugu wetu. Wenzetu hawa pia wakija waweke yao pale, so that the country will know the headquarters of the incoming administration. Urumwe wao maugĩte nĩguo hinya wao harĩ gũcenjia ũtongoria ũrĩa ũrĩho, makiuga ũkoretwo ũgĩtereba bũrũri na njĩra ĩtagĩrĩire. Let us work together. Let us work together. Let us look for the Gen Zs. Those young people I've shown you here in your constituencies, in your counties. Those are the game changers. Those are the people who are going to decide the next election. Muatafute, let's mobilize them. Let us register them as voters. Let us push for the IDs. Let us consolidate our votes, consolidate. Uzuri, payslip holders are 3 million. Na kila, every payslip holder has a minimum influence of 2 people. Those are 9 million people who have a personal issue with William Ruto. Ohono mamenereirie mĩario ya president ya kũnyũrũrithia Gachagua arĩ mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, makiuga mĩario ĩno nĩ ya kũrehe ngayũkano. That level of intolerance is an indication that there are people who are hell-bent to do all it takes to govern this country without respect of the rule of law. Na hau moya mweke ũcio kũhinyĩrĩria ikaria gĩcigo kĩu kwaga kũingĩra mũtego-inĩ wa mĩario ya ũteti ĩrĩa ĩratwarithio na mbere. Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Sasa amekuja kwenu msangalele. Mwalamu. That is the same script. Nyinyi mkikubali mutalia vile watu ya mlima wanalia. Rigathi, Kalonzo, Fred Matiang'i na Eugene Wamalwa maugĩte ica-inĩ ikuhĩ nĩ megũkorwo makĩanĩrĩra ngwatanĩro iria kũrehe ciama ici hamwe meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano twerekeire. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.